Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwaki ayore jamba Yesu Murata utaka koigoro nidu aya kanyumba yothe kirika niamikirire Murata ri hinya ayore jamba Yesu Murata utaka koigoro nidu ayore jamba Yesu Murata utaka koigoro nidu igoro cia thi cietagwo iaki na muthamaki Yesu ndagacioya ayore jamba Yesu Murata utaka koigoro nidu koigoro nidu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro ayũrĩ njamba Yesu Murata utaka koigoro nidu ayũrĩ njamba Yesu Murata utaka koigoro nidu wendani na tha na ũhoreri ciarathimirwo Yesu nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Yesu Murata utaka koigoro nidu ayũrĩ njamba Yesu Murata utaka koigoro nidu ayũrĩ njamba Yesu Murata utaka koigoro nidu ayũrĩ njamba Yesu Murata utaka
31st December mwaka wa 2024. Happy New Year! Farafara ciothe ikarora kuria Mother Church itura ria Gomogo tukinyitana hamwe nawe igongona-ini ria kurugia mwaka niyo overnight kesha tukiagarara mwaka muthenya wa umuthi na ndoinge moigaga kurugia mwaka gutagarara mwaka we o uria uga menya ni maandiko. Igongona riri rigakorwo riri ya anointing service na rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Gũtama twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai mbele zako turathimwo na maguta matheru tukiingira mwaka mweru. Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ twambararia maguta maya na kũrĩ we na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathĩrwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana naniĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makeria twihũrĩrwo na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Indo iria hetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa hetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ waku tondũ wĩna level, tondũ wĩna scale. Hekalu ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekalu ina nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio. Ririkana nĩ tarĩki 31 mweri wa December kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Gomogo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini we wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai ya Ngai. Ni ngatho muno ni tondu wa aria twatinda nao. Ngai amurathime. Ni ihinda ringi riega na riagiriru ria gukorwo tukiingira thiini wa mahoya-ini ma hwaini utungata uria tuhetwo ni nawe ni Mwathani no tungata uyu tuhetwo ni Ngai nigetha tumugocithie, tuhetwo ni Ngai nigetha tumutithie na nigetha twaranirie ni nawe tuhoe hamwe, twitikie hamwe na Ngai atwarane hamwe na ithui. Wi karibu sana o hariori aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai amurathime na mwike wega na ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Tutanaingira undu-ini ona ũrĩkũ rĩ, rekei tũrie rũtha nigetha Ngai witũ etekere gũtwarana hamwe na ithui. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakiamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndagĩkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ndakiamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ndagĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho. We thamakaga thamakĩra kĩgongona gĩkĩ
we Ngai ukoragwo wi hinya witu itikira gutwarana hamwe na ithui tutherie no twamure muthamaki wa thamaki tugomanite haha na aria turaruta wira nao na aria turi wabici-ini nao na tukagomana haha Mwathani turi na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria mari mabururi-ini ma nanja ona aria mari bururi-ini uyu witu wa Kenya. Ni thengio ni tondu bara citu ni uruwite no kahotana, ni thengio ni tondu ni uturirikanite, ni thengio ni tondu ni utwikite maundu manene. We uthamakaga thi ino ni thengio Jesu kigongona githeru tondu nduri hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe Mwathani, tuhe kiambiriria kiega ona kirikiro kiega. Mugambo waku ni tukuigua, ni tukunyita na ni tukutaukwo. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni arogocwo muno, Ngai witu amuririkane muno na amwike wega. Mwena uyu ungi haria tukinyanitie na ibuku ria kuguririo daimono irio na bara cia ibuku riri tondu nindirakwirira riu kwambiriria haha kuri maundu me kwihiuria na kuri maundu me kugaruruka muonere waku wa maundu muiguira wa maundu tondu githomo ni kiambiriria riu gucinka ni haria wikara uguka meditate kiugo ugathikiriria mugambo wa Ngai ugathoma kiugo ukaigua na riu nima riu na njiuritwo ni hinya wa Ngai tondu maundu maria maragwetwo ni maundu mamwe ma maria wonaga utari weciria uhoro wamo. Maundu maria uraigua ni maundu wanaigua muhiuko no ni maundu maria Ngai witu aratuhotithia guthoma umwe ku umwe. Bwana asifiwe sana. Na ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai tukirikia ibuku ria kuguririo ha ibuku riria ringi ndakurite tugucoka na nirio tuguthoma twarikia kuguririo na ni njui urio urarira tiguo uri umuthi na ndugatue undu uyu itheru ndugatue ni undu wa urimu ndugatue ni undu wa kawaida kana ni undu wa wana undu uyu wi moko-ini ma Ngai na tondu ni kuhigio turohigio ni Ngai kugerera kiugo-ini giake ariu na ari ithe witu rekei tuiganire na twarutwo tukarutika haria twathomithio tugathomithika ndugatuike mundu wa kuigua horo gutu guku ukoimira guku ukaiguira guku ukoimira guku ni ukwendo wethe baba ina tumai wethe baba ina tumai urinde mai-ini wikire matu nigetha horo uri kuigua uhingiririe thiini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni eguguteithia noguo niguo tukunyita horo wa Ngai wega na ni twathomire na tukirikiriria thiini wa kuguririo kenda na tugikorwo ni twathoma wega na ni twanyita na twarikiririe na kamuraini ka 20 na 21 na Ngai ni atuhete ihinda ringi ria gukorwo tukiingira thiini wa kuguririo 10 kwambiriria kamuraini ka mbere na undu uyu ni undu wa kugocerwo Ngai muno tondu Ngai no atwaranite hamwe na ithui through mathina maria turagerera thiini wamo moritu maria turagerera thiini wamo mangi matimenyekaga ni mundu wina mwiri na thakame no mamenyekire ni mundu wi thiini wa roho. Ngai no atuhotithitie na Ngai akanyitirira ngoro citu na meciria maitu ona miri no itu Ngai akamenyitirira muno na tugakorwo twi mahoya-ini muno no tugi wa Ngai witu ugakorwo uri hamwe na ithui. Tutigutengera tondu andu ni maratengera, tutigutithia kana tucoke na thutha tondu ni gwitwo twititwo iguru na ni tugukinya na ni tugutorania. We ni ukona Ngai ona ni ngona Ngai
twatũria ũthingu na ũtheru na twatũria kiugo kĩa Ngai na twetĩkĩra Ngai witũ ataware meciria maitũ, ngoro citũ, ona ataware nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ndikwenda twage kwĩnogia, no rekei twĩnogie na ũthamaki wa Ngai. Rekei twĩnogie na kiugo kĩa Ngai. Ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ atĩa. Ikara ũmenyete no taũkĩtwo mbara ciaku ciothe Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arũĩte na hinya wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ twarĩkĩrĩirie kũgũrĩrio kenda na rĩu ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgũrĩrio 10 na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya. Haha nĩ ngwendaga gũgũthereria mũno. Araika nĩ aingĩ thĩinĩ wa thĩ, no kũrĩ matarĩ hinya. Araika nĩ aingĩ thĩinĩ wa thĩ, no kũrĩ matarĩ, na ũnyite wega mũno, nĩ kũrĩ matarĩ hinya kũhonokania-inĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa kũhonokania. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa kũrũa mbara. Nĩ kũrĩ matarĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa maheanagĩrwo igũrũ. Nĩ kũrĩ araika matarĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ihoya ingĩkũhoera, njĩre Ngai akũiguĩrĩre tha na ndanakũhoera akũhe araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagĩka ya mũndũ wa Ngai gũtharwo ũgwati-inĩ, araika arĩa magũtongoretie mangĩkorwo matirĩ hinya, ndũtharagwo, ndweheragio thĩna-inĩ. No Ngai angĩgũtũmĩra araika me hinya na araika me mĩtũkĩ, nĩ ũrũagĩrĩrwo mbara cia narua mũno. Araika aya nĩ amanarũĩrĩra, araika arĩa me hinya. Araika arĩa me hinya matũmagwo mũno ũthingu-inĩ wa Ngai, matũmagwo mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo kiugo kĩa Ngai kĩngĩkorwo gĩ thĩinĩ waku wega, meciria-inĩ maku wega, kiugo kĩu nĩ gĩtũmagĩrwo araika arĩa me hinya, tondũ na kiugo kĩa Ngai kĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ntareke ngwĩre, nĩ kũrĩ araika me thĩna, na nĩ kũrĩ andũ araika ao nĩ araika thĩna, nĩ araika gũtarũkĩrwo, nĩ araika gwĩkĩra makara maingĩ. Mũngĩkona mũndũ ũrakwĩra nĩ aretie mũraika nena makara maingĩ, ũcio mũthengere. Ngai witũ ndakenagio nĩ igongona rĩa makara maingĩ, no nĩ akenagio nĩ igongona rĩa mwĩrĩ ũmwe. Na hau ndiũĩ kana tũkũbatara kuoya karamu na karatathi nĩgetha wandĩke. Isiraeli rĩrĩa rĩatũmĩirwo mũraika wĩ hinya na mũraika wĩ mĩtũkĩ nĩgetha atigithũkanie Isiraeli na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Na tareke ngwĩre, toya athamaki erĩ. Jakubu arĩ mũthamaki kivyake, Firaũni arĩ mũthamaki kivyake, no Isiraeli rũciaro rwake nĩruo rwathamakire, tondũ Isiraeli nĩ kũrathimwo arathimĩirwo rũgendo-inĩ. No Firaũni nĩwe wathamakaga direct. Na nĩkĩo kuona gũkũũrwo gwa Isiraeli nĩ rũciaro rwake rwakũũragwo, rwarutagwo kombo-inĩ, na marũaga na mũthamaki wetagwo Firaũni direct. Nĩkĩo kuona ihinda rĩakinya Musa akĩarĩrio nĩ Ngai, na Ngai akĩĩra Musa rĩu ihinda nĩ ikinyu. Ũguo rĩ, nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, araika arĩa matwaranaga na Musa kwa Firaũni rĩrĩa ringaga ciama ti araika marĩ na hinya wa gũthara Isiraeli ihinda rĩu, no nĩ marĩ na hinya wa kũringa ciama cia gũtũma hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
na ihinda riria Ngai aririe na Musa akimwira ihinda ni ikinyu na ihinda ni riagirira riu merirwo ni Ngai muthii mwethe kaburi ka mwiri umwe tondu Ngai witu ndarekaga igongona rigacire hatari mburi ya mwiri umwe. Mwathani arogocwo. Na niwe tumagirwo ni araika aria mari mituki na aria mari hinya. Mwathani arotuiguirira tha. Ihinda riaku ria kuohorwo na ria gutharwo kuma ugwati-ini utumagirwo araika aria mari hinya na aria mari uhoti. Na araika matithinjagirwo. Uguo mwanerwo muthinjire araika icio ni daimono o ta iria ingi cia ndini. Muraika thinjirwo ni mundu umwe tu wetagwo Gideoni. No Gideoni ni guthinjira athinjire muraika ari igongona ria gwitigithukania na kigongona gia ithe. Mwathani arogocwo. Agitigithukania na kigongona gia ithe na njira ya kuruta igongona ria kori na agigathondeka nginya thubu na agikori ekire. Muraika umuthi undu ngimuthinjira tondu ndangiria na ndanginyua. Ono cio wa Gideoni korwo ni arire na ni anyuire ni tungithinjaga no ndarire. Oire musalisa agiturumithia thubu mukebe-ini uria wekiritwo. Mwaki wa Ngai ukiuma iguru ugicina thubu ucio kugerera ruthanju-ini ruu ukinyua thubu ucio wothe wari mukebe ugithira. Uguo ni kuonania muraika ni mutheru. Muraika uria uri hinya ni mutheru. Na niwe wokite kuohora mundu gwitwo Gideoni kihihiro-ini kia ngano ya ithe. Kigongona-ini kia gia ithe. Bwana asifiwe sana. Nyama ona ciigiriro ihiga-ini itiarirwo. Araika matiriaga na matinyuaga. Bwana asifiwe sana. Uguo no ukorwo ukioperate ruo-ini, thina-ini, ugwati-ini munene wa gutindikiririo ni andu. Ngai agagutumira araika mari hinya na araika mari uhoti. Bwana asifiwe sana. Na ndaruthiriria thina uria wi thiini waguo na kuria wanahonoka ona ungirwo taririe wahonokirie atia ndungihota kumenya. Ungirwo taririe ruo-ini ruria wagereire thiini waruo warumire atia ndungihota kumenya. Ni araika utumagirwo araika mari uhoti na araika mari hinya. Na tathikiriria ngwire Ngai ndatumaga mbutu ya araika. Mbutu ya araika ikoragwo ya mucukani. Ngai atumaga muraika. Bwana asifiwe sana. Araika monekire o hindi imwe tu Jesu Kristo muru wa Ngai aciarwo. Makioneka mari araika gitutu kuria Jerusalemu njeru makiina rwimbo ruotoria. Makiina rwimbo ruohotani. Makiina rwimbo ruohonokio tondu ni monganire makimenya thi niyo imogwati-ini. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa araika ni uhoro ukoragwo wi muhithe na matitumagwo mari araika, atumagwo ari muraika. Ona aria Ngai anareka mone araika ona igongona-ini tondu Ngai anareka ona anarekereria araika. Bwana asifiwe sana. O mundu akoragwo ari na wira wake. Tana mundu ta Sekaria. Sekaria ekigongona-ini kiugo kia Ngai kiugaga ni igongona arutaga hindi ya ngwataniro ya afia ya kinya. Gugicukwo miti gukioneka mundu gwitwo Sekaria niwe uguthinjira Jehova, niwe ugucinira Jehova ufumba tondu niwe muthinjiri Ngai uria wetheretie ihinda riu. Uguo kihindi kinyaga athinjiri Ngai magakorwo na giko ta kiria mena kihinda riri. No Sekaria ni tondu wa ngwataniro iyo akioneka uyu niwe wagiriire gukorwo agithie gucinira Jehova ufumba.
na thiini wa kuguririo inyanya nituthomete ufumba uria wekirirwo gacuri-ini kabakuri-ini no kinengerwo muraika na ufani uyu ugitukanio na mahoya ma andu aria thingu ngwiciria nituthomete hau na ni uranyita na gikorwo muraika uyu wanengerwo gacuri gaka muraika uyu wanengerwo bakuri ino muraika uyu wanengerwo ufumba uyu niguo wanyitirwo ugitukanio na mahoya ma andu aria thingu muraika uyu mandiko matwirire igongona riake rigitikirika mwaki ukiuma na iguru ugiuka iguru ria gacuri gaka na muraika uyu akithie kigongona-ini kia Ngai tondu nikiarugamite thiini wakio agiita mwaki ucio kigongona-ini niho araika matawanyikire amwai magithie mai-ini amwaki-ini magithie mwaki-ini na makiheo o mundu wira wake ngwiciria ni raririkana hau na nituthomete. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini karaika ria Ngai atutumagira muraika waku uria gutongoragia muri aingi mwathagirwo araika o mundu muraika wake mwathani arotuiguirira tha muno mundu gwitwo Zekaria oimireirwo kigongona-ini ti araika Ngai ni muraika wa Ngai na akiambiriria kugiana nake akimwira ni ukagia mwana tondu igongona riake ni rietikirikire kigongona-ini na igongona rietikirika kigongona-ini muraika confirm igongona ni maundu manene muno andu mamukagira moko-ini mao no andu matitaukagwo ni muraika warekererio amukira igongona oya mabataro maku na makinyia kuria magiriire. Zekaria igongona riake rietikirika ria gucinira Jehova ufumba kiugo kia Ngai kiugaga erwo ni kugia mwana acokirie meciria kuri mutumia wake wetagwo Elisabethi na mutumia wake wetagwo Elisabethi ari thata ni ahingitwo nda akiambiriria kuona miaka yake akiambiriria kuona kuhingwo nda gwake agithangania ekigongona-ini kia Ngai ugithangania wi kigongona-ini kia Ngai muraika ni guthenga thengaga no ngwataniro yaku ingikorwo injega na inomu ya Ngai muraika ndaguthaithaga ni gukwariria kwaragiria na agakuonia direction mwathani erogocwo na rikoragwo riri ikuma ria matu-ini ni tondu ya ngwataniro yaku na Ngai to matu-ini tutithaithagwo. Muraika uria wathire hari mundu gwitwo Zekaria etagwo Jibiraeli muraika Jibiraeli afocirwo kurugama kando akimwira nie Jibiraeli uria urugamaga hari Ngai uhoro uyu ndirakuhe ti matuhugu ndakwira ni uguciara mwana tondu ni iguru rirekereirie tondu igongona ni ria mukiritwo igongona ria kuringia mukirika igongona riothe wanaruta na ria nahurwo thairi kigongona-ini ringia mukirwo Ngai ni agwathagira muraika wa gutongoria maundu-ini maingi maundu-ini maku nyendo-ini ciaku no tumagirwo araika mari hinya uguo araika mari hinya marekagiririo thutha wa igongona kugacira thutha wa igongona gwitikirika thutha wa igongona kuiguo na igongona riiguagwo niki ni tondu wa ngwataniro yaku na Ngai. Taririkana mundu gwitwo Daudi ari thiini wa kihuhiro-ini kia ngano kia muthuri wetagwo Arauna Mujebuthi riria igongona riake rietikirikire nari wa kuninwo nari wa kuragwo bururi wari wa kuninwa nake wari wa kuninwa thuri wari wa kuninwa atumia Daudi agitaukwo na akiuga ndi hairu na akiuga eririria kugwa moko-ini ma Ngai tondu moko-ini ma andu athi maiyurite maundu maingi. Ngai akiamukira igongona ria mundu gwitwo Daudi na mukira igongona ria mundu gwitwo Daudi kiugo kia Ngai kiugaga ruhiu ni rwacomoretwo njora thutha wa igongona gwitikirika iguru rikirugamia muraika iguru ni riri hinya wa kurugamia muraika no we nduri hinya wa kurugamia muraika hinya uria tukoragwo naguo ithui ni wa guthaitha Jesu Kristo ni wa guthaitha Roho Mutheru akorwo ari hamwe na ithui no tutingihota kurugamia gwathana kuria twiragwo ni tugwatha araika ni tukumenya ni kwa muthemba uriku mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno muraika akirwo rugamira hau ruhiu ruria rutitwo njara akirwo ndukanine thi na ndukae kwihia thi ringi tondu igongona ria mundu gwitwo Daudi ngoro ya Ngai githiro na hena ndugu na hena ngwataniro njega
igongona rĩrĩ nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte, na tondũ nĩ rĩtĩkĩrĩku ũguo ndũkwĩhia thĩ hĩndĩ ĩngĩ mũraika akĩrũgamio nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tiĩ kana nĩ twanyita hau. Ũguo tũkĩingĩra gatagatĩ-inĩ ga kũmenya araika arĩa marĩ hinya ũrĩa matariĩ wanakorwo nao na andũ taũkwo. Mũraika wĩ hinya aingĩraga nginya mwaki-inĩ na akaũtoria. Niwe waingĩrire mwaki-inĩ wa Shadraka na Meshaki na Abednego akĩwagia hinya. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio Roho Mũtheru wa Ngai ũkĩrekereria image ya Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩwe gatũrũme ga ũthingu ahotanĩre ũthingu wa mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Maitho ma mũragani nĩmo mahingũragwo, maitho ma mũgeri ngero nĩmo mahingũragwo. Bwana asifiwe sana. Nikio kuona Nebukadnezaru niwe wahingũrirwo maitho tondũ niwe warĩ mũragani ihinda rĩu, niwe wageraga andũ a Ngai ihinda rĩu, ngero ihinda rĩu, akĩhingũrwo maitho akĩũria atĩrĩ, kũrĩa thĩinĩ rĩ niĩ ta mũthamaki ngwathanĩte andũ acio, na kwanja ngwĩkĩte matharaũ mũno, ngamaikia na maburana mao na ngamaikia na iremba ciao na kanjũ ciao, ũguo gũtirĩ kĩndũ marutĩtwo, maikĩtio na o ũrĩa matariĩ, na iratũ ciao cia nyamũga, ngwĩciria ciarĩ sharpshooter kana makĩrĩa maya ma Sadaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maitho ma mũragani makahingũrwo nĩ mahiũhaga kuona mũraika, nĩgetha ataũkwo Ngai e wĩra-inĩ, nĩgetha ataũkwo Ngai nĩ arĩ hinya na Ngai nĩ arĩ ũhoti, na nĩ kũmenyekaga we akoragwo akĩhũthĩka nĩ mbũtũ ya mũcukani, na nĩ araika mũcukani makoragwo marigicĩirie mũragani. Ũguo mũragani no nginya hingũrwo maitho amenye igũrũ nĩ rĩũkire kũrũĩrĩra ũthingu wao, nĩ mokire kũrũĩrĩra ũthingu warĩo. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ nĩ arekire Shadraka na Meshaki na Abednego mahonoke, na nĩ arekire mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru one. Githĩ ndikirie andũ atatũ ndarũthĩrĩria rĩ, Roho wa Ngai ũkĩmũiyũra akĩona Kristo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amũtaũkirwo atĩa? Tondũ nĩ igũrũ rĩaguũririe. Mbara ĩno ũrarũa ndũngĩhota. Kwĩ mbara mũtangĩhota kũrũa, kũrĩ ũndũ ũngĩrekererio no rĩmwe naguo. Tarora mũthamaki Dario, na nĩ tũthomete ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Athuri arĩa 120 rĩrĩa macirĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tũrarora ũhoro wa araika, rĩrĩa macirĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli, makĩrũthĩrĩria makĩona Danieli ndangĩnyitĩkana maũndũ-inĩ mao, no makĩaria na makiuga thĩinĩ wa Danieli 6, twenda kũnyitũkia Danieli wega rĩ, no tũmũnyitũkĩirie ũhoro-inĩ wa Ngai ĩyo yao, wa Ngai ĩyo yake, Ngai ũcio wake. Na marĩ athuri marĩ na mĩtugo mĩũru, tondũ mathiaga gũthikĩrĩria nginya Danieli akĩhoya, tondũ matwaragĩra mũthamaki Dario riboti, mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli tũmũiguirie akĩhoya ndirica-inĩ ya nyũmba yake, aikara nyũmba ya igũrũ. Nĩ wega andũ a Ngai gũikaraga nyũmba ya igũrũ tondũ ya thĩ heho. Ndũgetĩkĩragĩre gũikara ground floor, nĩkuo mbĩa igeraga, nĩkuo nyoka igeraga, andũ a Ngai mendaga nyũmba ya igũrũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ciama nĩ ikoragwo kuo nyũmba-inĩ ya igũrũ. Ona ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Petro ahoire Tabitha kũ? Nyũmba ya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kanyũmba ka igũrũ nĩ kega, ũguo na ti hĩndĩ nyũmba cia ngoroba ciambĩrĩria gwakwo, na ndinakiuga arĩa makĩrĩ ground floor magĩthame, no nĩ wega gũkĩhonoka biũ nginya mĩikarĩre-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mathikagĩrĩria ndirica-inĩ yake, magatwarĩra mũthamaki Dario riboti. Rĩrĩa akĩnyitũkirio rĩ, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai rĩ, na nĩ tondũ wa gũtegerwo mĩtego ũhoro-inĩ wa Ngai ũrĩa etĩkĩtie rĩ, mũthamaki Dario amwĩrire atĩa? Danieli Ngai ũcio rĩ ũtungatagĩra rĩ, githĩ tũtithomete nawe amwĩrire mĩario ĩrĩkũ? Tondũ marĩ ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, gwake tondũ ndaraire toro mũthamaki Dario rĩ, mũthamaki Dario arokire o irima-inĩ rĩa mĩrũthi,
Daniel igiri atia ni arandumeire muraika wake nake muraika uyu arahinga mĩrũthi tũnua. Bwana asifiwe sana. Aya rĩu nĩ araika arĩa marĩ hinya na matũmagwo marũe mbara cia mũndũ wa Ngai, na nĩ harĩ thiri iria Ngai witũ aheaga mũndũ wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ science iria Ngai witũ aheaga mũndũ wake. Ukienda kumenya kana muraika ũrĩa we muraika ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ akinyire kũruta wĩra igũrũ rĩaku. Niĩ tarĩu ndĩrĩ ũrĩa Ngai ahũthagĩra ngamenya ũyũ nĩ muraika, ũyũ nĩ Roho Mũtheru, na ndũngĩhota kũgirĩrĩria, na hĩndĩ ĩyo ndũngĩhutĩka, ũkoragwo hana mwaki. Tarĩu hĩndĩ ĩyo muraika okaga gũkiria mĩrũthi tũnua, ai hau na hatirĩ mũndũ ũngĩakuhĩrĩirie, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ atĩa gwĩkĩka, tondũ nĩ araika me mĩtũkĩ, araika me ihenya, araika me hinya, na Ngai arogwathĩra araika aya magũtharage hĩndĩ ya ruo-inĩ, magũtharage hĩndĩ ya ũgwati-inĩ, na matwaranage hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ũguo araika nĩ matũmagwo, na nĩ waigua nĩ araika arĩkũ? Nĩ arĩa me hinya. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ wagĩa na idea kana nĩ wohĩga ũhoro-inĩ wa araika. Ndũgacoke kũhenio atĩ nĩ gwĩtagio raini ya Jehova, muraika Q, muraika L, muraika N, muraika T, muraika W. Rĩu nĩ itherũ na wĩra wa Ngai. Noguo tiguo Ngai witũ ahana, noguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Ũcio iyo nĩ doctrines ya mũndũ, ũcio nĩ roho wa mũndũ, na nĩguo roho ũyũ wendaga kũnyuithia andũ, na nĩguo ũrohete kanitha mũno tũtathomete. Ũkonaga kanitha kwanyu na gũgĩkwo deliverance, mũndũ atagwĩte, ũcio ti muohore. Na hunjia anene ũkonaga kwanja ũrotũngana mũhunjia mũtungu agĩka deliverance, no nginya gũtinde kaniuga tigĩrĩre nĩ wagwa. Ona harĩ ũngĩkũhinga maniũrũre mũno, kwanja ũrokorwo wĩ wa asima, kaigĩrwo hau tigĩrwo nĩ wagwa. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Bartimaeus ndetũgũtanirie. Ndaimono nĩcio ciĩtũgũtanagia. Mũndũ gwĩtwo mũthuri ũrĩa wathire kũhingũrwo maitho nĩ Jesu Kristo, akĩrwo akĩhũthĩrĩrwo kiugo gĩtagwo talitha kumi, naguo guo gũgĩtaũrwo nĩ ta kuga hingũka. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio. Nĩ mũraika ũrĩkũ waharũrũkire wa maitho, nĩ mũraika ũrĩkũ waharũrũkire wa gũtongoria mũndũ ũrĩa werirwo athiĩ agethambe karia-inĩ ga Siloamu, athiĩ agethambe maitho, na nĩ ndaka yaringio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ciama ciĩkĩkaga. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ naguo, ũthiũ wake watariĩ ta riũa, na magũrũ make ta itugĩ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Ezekieli 1, yothe nĩ tũthomete, na tũgathoma thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 28 mũno ũhoro wa mũkũnga mbura. Githĩ tũtithomete ariũ na ithe witũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũkũnga mbura ĩkoragwo arĩ science ya mũthiro, no mũthiro ũcio rĩ nĩ warĩka. Nĩ science cia mũthiro, no mũthiro ũcio rĩ nĩ warĩkĩrĩrio, nĩ warĩkĩrĩra. Na Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Mũhiano
wa mũkũnga mbura nĩ wahũthĩrirwo hĩndĩ ya Nuhu nĩ rũri, nĩ ndarũa mbara na nĩ ndarĩkia. Mũkũnga mbura ũyũ rĩ no ũkũhũthĩka Ngai arĩkia kũgĩra kanitha, na nĩkĩo ũrona ũrerekerio moko-inĩ ma araika arĩa me hinya. Bwana asifiwe sana. Araika arĩa marĩ ũhoti, araika arĩa marĩ hinya, nĩ tondũ nĩ hinya mũingĩ wa Ngai, nĩ ũtorania mũnene wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ meciragia ta mĩkũnga mbura yarĩkĩrie wĩra. No wehirie thĩ hĩndĩ ya Sodom na Gomora, nĩ Ngai wokire we mwenyewe akĩgwatia mwaki na ũbiriti? No warekereirie mbura? Githĩ tũtithomete ũhoro wa araika ũrĩa makoragwo magaĩirwo wĩra? Githĩ to mũraika wa mwena wa maĩ, wa department ya maĩ, rĩu ũcio tũngĩmwĩta mũraika wa department ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Warekereirie mbura. Bwana asifiwe sana. Naguo mũkũnga mbura ũririkane twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩa Ezekieli, tukĩrwo nĩ ũrĩ ũtheri ũrĩa ũrigicagĩria, nĩ ũrĩ ũtheri waguo, no koragwo na ũtheri mĩena yothe. Take tũrore rĩrĩ ariũ na ithe witũ thĩinĩ wa Ezekiel 1 kwambĩrĩria 28 o kamũraini kau tu, nĩgetha wambe ũnyite hanini ũhoro wa mũkũnga mbura. Amen. Tabo ucoke na thutha hani ũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ wa ibuku rĩgwĩtwo Ezekieli. No menye nĩ ndakwĩrire Ezekieli nĩ mũnabii, na nĩ mũnabii wĩna ũguũrio mũnene mũno wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 1 kwambĩrĩria harĩa kamũraini ga 28 o kau tu nĩgetha ngũririkanie, na twathoma nĩ ũkũririkana nĩ tũthomete, tondũ Ezekieli 1 nĩ tũmĩthomete, nĩ tũmĩhutahutĩtie. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ, watariĩ o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura, ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Mbura yarĩkia kura, okorwo mbura nĩ kũnũha ĩkũnũhaga, nĩ hekĩragwo rũri, okorwo nĩ kĩmera ĩkũrehaga nĩ ĩkĩraga rũri, na nĩho mũkũnga mbura wonekanaga. Naguo ũtheri ũcio ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ riri. Ũtheri ũyũ wonekaga ũtari ũrĩa Jehova hana, tondũ Jehova ũtheri wake nĩ riri, na riri wa Jehova tũtingĩũtoria, tũtingĩwĩtiria. Isiraeli mahinda marĩa Musa batire kĩrĩma igũrũ, aharũrũkire ena riri wa Ngai wacinaga Isiraeli, ona mamwe na ũguo makaharũrũka na kũngĩ. Angĩkorwo wa Musa na nĩ mũndũ wa thĩ nĩ ũracina andũ rĩ, naguo riri wa Jehova no tũwĩtorie, no tũũtorie. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia thĩ, ũcio nĩ Ezekieli, rĩrĩa ndawonire ngĩgũithia thĩ, ngĩturumithia ũthiũ thĩ, ngĩgĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Ũngĩkaigua handũ, Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekiel, thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na mabuku mangĩ ma nabii, aya gũka kũrĩkĩrĩria, ũigue handũ herwo ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa Jesu Kristo, ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa mũrũ wa Ngai, tondũ nĩwe warehirwo thĩ atariĩ ta mũndũ. Rĩu ũguo ngĩkaigua kiugo mũndũ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya maritũ mũno, maya tũtakoragwo na ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra igũrũ rĩamo. Waigua Ezekieli akĩigua mũgambo ta wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na mũgambo wa mũndũ ũkwaria ũrũgamagĩrĩra mũgambo wa Jesu Kristo.
muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Utheri uyu gikiingiha muno, no theri urigiceirie, utheri wa murigiceirie miena yothe watarie ota mukunga mbura, niguo maandiko maroiga. Tareke tucoke thutha hani thiini wa kamuraini ga 27 Ezekiel 1 muraini wa 27 gicoka ngiona ta gutunihite tarangi wa uki wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Uki wa ngoma tari kugite na mwaki muhianire-ini ucio utarieta wa mundu, na ugathereruka na miena yothe, naguo wathererukite mwena wothe wa na iguru kuma o njohero-ini ya mundu ucio, njohero-ini ya mundu ucio. Ningi ngikiona ta he mwaki wathererukaga mwena wake wothe wa muhuro kuma o njohero-ini, na gukagia utheri umurigiceirie miena yothe. Mwathani arotuiguirira tha. Uki wa ngoma uringithanagio na rangi, na uki ucio ni ukoragwo na rangi waguo utaraerereka wega. Rangi wa uki ni muthaka muno, okorwo nduri wamenya, ni ta ngurudi ti ta ngurudi, ni kindu githaka. Bwana asifiwe sana. Uki ni uri rangi muthaka muno. Ugitungana na uki uria original, ona utungane na magua maya ma njuki maya mathondekagirwo, tiga riu maya marathondekwo ni Musa irathondeka nginya magua artificial. Inake Musa ina nioka muno, eti mwaganu. Njuki ikareithirio mucii na igathondekerwo magua artificial. Ngai no atuiguirire tha. Ungithie githaka kuri aria maigaga uki na njuki, magua original ma njuki ni mathaka muno, no ni rangi utangihio gwiciria uhoro waguo. Ungioya igua riu uki wambiriria gutata kuma igua-ini riu, wirwo urore rangi ucio wega, ni kindu githaka muno. Na kiria gitumaga uki uhuthirwo ni tondu ni uri cama. Ni kindu githaka, na ni kindu kina sukari muingi, ni kindu kina murio muingi, ni kindu kina cama muingi. Bwana asifiwe sana. Ndikane twanyitanira na Ngai witu ni ari tha nyingi. Riu njuki ti uria ciarithagirio mutitu, irithagirio hau hanyu nja. Ndi uria gugithiaga riu iremagwo cia grade. Mundu ndari undu atareka uthukia indo iria original cia Ngai, na ni thi yothe riu no Kenya gutigarite, no ni kwega. Ngai arotuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka mukunga mbura ni bara yarika, ni bara yathira. Kwambiriria bara ndungiambiriria na mukunga mbura, no kurikiriria kwa bara kurikagiririo na mukunga mbura uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni uri marangi maingi muno, na uria twathomithagio thukuru twiragwo hena indigo, hena purple, hena yellow, hena red. Marangi maria tui ni mugwanja, no ngurika hindi Ngai ya ministry ya kijira ti uguo twiciragia. Na gwicirio nawe ungikara wicirie na njira nditandito ni ukuona agati uguo ti theru twiciragia. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria ndituthiite wega, gwiciria ni wataukwo ati naguo utheri ucio wa murigiceirie miena yothe ri watarie ota mukunga mbura uria wonagwo itu-ini hindi ya mbura. No wonagwo itu-ini hindi ya mbura yarikia kura, na ni ruri ruria Ngai ekireire mundu gwitwo Nuhu, akiuga ndakari na thĩ na maĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha.
tareke tucoke haria thiini wa kugwiririo itu 10 nigetha tuthie na mbere. Tareke tuthome thiini wa kamuraini ga keri. Guoko ari na kabuku kanini kahingure, nake kuguru gwake kwa urio agakinya iria riri inene, nakuo kuria kwa umotho agakinya thi nakuo. Ucio ni muraika uriku? Urio ri hinya. Bwana asifiwe sana. Ni muraika urio ri hinya. Ni muraika urio ri hinya. Ni muraika urio ri uhoti. Tawiciria atiriri, twambe tucoke thutha hanini. Ni undu uriku wanekirwo ni Ngai ukona ti undu wa kawaida? Ni undu uriku wanekirwo ni Ngai ukona haya na handu hau ni Ngai? Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngũririkana gwitũ Gathanjĩ hĩndĩ kwagĩire na mũcako, na kwagĩa na mũcako niĩ ndathitangĩtwo nĩ cibũ wa kũu tondũ nĩendaga kũgũra mũgũnda witũ Ngeretha, na arĩ o muoyo aikaraga o hau na nĩ athikagĩrĩria. Cibũ githĩ tiguo wendaga gwĩka? Gũkĩgĩa na mũcako warĩ mũnene mũno, no ngĩra Ngai ahonokie moko-inĩ ma andũ aya, tondũ nĩ hambĩte kũgĩa na kaũndũ na ngatwarwo Gĩthũngũri kũu ũguo, nĩ ndwarangĩtwo kũu ũguo, nĩ ndwarangagwo, no ũkoraga nĩ ndoimĩra. Ta rĩu kũrĩ o hĩndĩ ndĩrahĩtũkĩire hau mũrango-inĩ gwa cibũ, no ndĩroimĩra mwena ũyũ ũngĩ o kũmageithia tu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mendaga kũgeithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkĩgĩa na mũcako warĩ mũnene mũno, no cibũ ũrehithĩtie nĩgetha njethwo. Kamũkawa-inĩ karĩa ndaingĩrire ndakorirwo nĩ mwanake wahurũkire na ahurũkia ũhoro, akĩnjĩra nĩwona harĩa kabucĩrĩ-inĩ karĩa ũthiaga kũnyua thubu nĩho wetereirwo nĩ borithi, nĩwona harĩa ũthiaga kũnyua gacai nĩho wetereirwo, tondũ nĩũĩ nĩ ũingĩraga harĩa na ũkaingĩra harĩa. Ndirĩ hamwe haho ndaingĩrire. Ngĩinũka mũciĩ ngĩmenyaga nĩ ndĩrethwo, na ndirethwo nĩ tondũ wa waganu, ndirethwo nĩ tondũ nĩ njathire cibũ, na hĩndĩ ĩyo arĩ thirikari-inĩ ya kũigio taragia na kũigio teragwo, no rĩu nĩ kũigio taragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũrĩa ira marĩ kũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga ndaingĩrire nyũmba yakwa, gwakoragwo gwĩ gũtheru mũno, ngĩgwatia tawa. Nĩ ndarĩ na tawa ũrĩa mũnene wa ngirathi. Nĩ mũigua tawa ũcio mũnene wa ngirathi? Ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwarĩ. Niĩ nĩ ndarĩ naguo ndĩ mwanake. Warĩ mũihũru maguta wega, ngĩũgwatia, ngĩũiga bedroom, tondũ nĩ ndamenyaga no megũka mũciĩ itanyihĩire gĩthaa gĩa thaa 5. Na baba ndanjũragĩria, nding'ũri ndanjũragĩria, tondũ aigua ndekwendia mũgũnda akarwara nda. Bwana asifiwe sana. Ndaũgwatia ndiahingire na cabi na ndiahingire na roko, ngiuma ngĩthiĩ kwa mũrata wakwa o hau itũũra. Igĩkinya thaa 9 tawa warara ũgĩakana, nĩ mokire makiuga sasa ni wakati wa kukamata mwizi huyu, anasumbua chief, anakataa chief anunue saba, kwani pesa ni yake? Si saba ni ya baba yake, na matiagũrire na matikagũra nginya Jesu akagĩra kanitha, na family yake Ngai aromĩiguĩrĩra tha. Amen. Matũnganire na mwanake ũmwe wa baba mũkũrũ, agĩtwara iria rĩendagio tuku. Ndiũĩ nĩkĩ iria nganĩrĩrĩ ihoro warĩo. Bwana asifiwe sana. Makĩmũnyita tondũ nĩ mamenyire ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahotire kũũra borithi, ũyũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahotire kũrũga ngerwa ciothe tũmũigĩire, nĩ mũndũ ũyũ no atũhũrĩre gũkũ ũtukũ. Nĩ metigagĩra
makinyita mwana ka baba omwe mukuru na ari okuo niwe wokire kunjita no nirona githire ku inyo murona githire kagege arare ku na ni aretho. Bwana asifiwe sana. Ihinda riria mwana kio ciokire niwe wanjitire borithi riu cie hau magithie kuhingura murango ngo ndiathitha matinda magitua ni ndatigite ndahingura murango ukihinguka magicoka na thutha makiuga uyu ni ekumenyaga ni turoka riu ni mwana kio cio maikazi ni wanjiraga tondikire ku maingira manjethaga nginya rungu rwa metha no matianyonire tonderite Ngai ahonoki. Amen. Ni kuri mbara nyingi urugagio ni Ngai utegutaukwo ni araika mari hinya utumirwo ukona gatari uge waku ukona gatari umenyo waku ukona gatari kumenya kwihitha kana kumenya gutengera. Bwana asifiwe sana. Makijaga hau niho moigire tutikumwetha ringi na tutikamwetha angikorwo ni twamuhitia haha na maticiria atiriri gucera kwa ratakwa matiagicerire. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mbara Ngai witu aturwagirira tukona tari uge witu tukona tari umenyo witu na tukona tari hinya witu niguo ucio ni uira wa ma ti uira wa gwetherera. Ngai witu ni aritha ni kuri undu wanahitukirio thiini waguo nigetha wikirwo ruri rwa kumenya Ngai ni akurwagirira Ngai ni akuhotanagira Ngai ni akuririkanaga. Ni kuri undu nawe wanagerera thiini waguo ugakorwo ukimenya undu uyu ti wa kawaida uyu ni Ngai mutheri waru wa mbara ino uyu ni Ngai mutheri wahotana undu uyu. Muthenya uyu ungi niguo Sifu erehirie gikira baba riu ri mbara ya muruguo ni yarema tondu nginya Ngai ni aingiriire undu uyu gutingituika twatigana na mundu kande tuoka kumurora guko atigatugwatiria tawa na tutiui hari ari na nyombe no thikire ciringi ati ni ekwihitha o Sifu ciakira my father uyu ni Ngai uramugitira na ndungitengerania na Ngai. Mwathani arogocwo na nie ni ndaigania mugunda waku ndikwenda tubeca turenda kunegerete twa deposit ujokerie kwa mutino my father ni agikwire tacoketie tubeca tu na Sifu agiuka na kalamu na karatathi agikiuga ni kurari na thire ngimutwara kaburi-ini ngimwira uyu rari na thire waku ni uyu ithuĩ tutigithie ona tigana my brothers makigire akirihwo turi nie ndiari kuu na tigutunyana ni wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mbara wanaruirirwo kuma nyinyi-ini waku ukona ni Ngai we ni njui wanarogwo ukaga kurogeka wanenda kuragwo ukaruga giku na ukamenya na mami munyinyi ndanyendete ni angianjuraga. Ni Ngai ukurwagirira no tumagirwo araika aria mari hinya no tumagirwo araika aria mari uhoti ti hindi mambiriria wira matirambiriria riu turathoma uhoro wao ungicokia meciria na thutha nyinyi-ini waku ni ugukora kundu kuingi warugire kundu kuingi wahitukire no ugakoragwo wahuthagirirwo araika aria mari hinya na araika aria mari uhoti ni tondu wa ihinda ta riri no ndungitaukwo hindi iyo wonaga ni ujanja waku. Bwana asifiwe sana. Gukena na kurathimwo ni Shadraka na Meshaki na Abednego tondu mamenyaga mbara ciao irarũo ni Ngai. Danieli ni amenyaga mbara yake irarũo ni Ngai. Jeremia ni amenyaga ona ararohereirio ndungu-ini mbara yake irarũo ni Ngai. Ni njui gwi kundu wanahituka we ungiruta uira andu mamake. Bwana asifiwe sana. Tondu ni wanatumirirwo araika mari hinya
Hindi tondu akiumbũrĩte na ndu akiugĩte Jesu nĩ mwathani rĩ, Ngai aroraga mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ũciarĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, akũrũ, angĩ atungu, angĩ araihu, angĩ aceke, na nĩ wakũrũ, no nĩwe waragia makaigua. Nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ Ngai agitagĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai agitagĩra mwĩto wake, tondũ Ngai nĩ arĩ ruo na maguta make. Na igũrũ rĩtiriĩraga maguta magimara, igũrũ rĩriĩraga maguta ona matagimarĩte. Hau ũnyite wega. Igũrũ rĩrũagĩrĩra maguta ona matarĩ marekũrana. Ta wĩcirie mũndũ ta Daudi akĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai gĩthaka, gatagatĩ-inĩ ka nduba, gatagatĩ-inĩ ga ciana cia mĩrũthi, Ngai akamũrũĩrĩra. Angĩkorwo Ngai nĩ amũhotanĩire kwĩ mũrũthi, angĩkorwo Ngai nĩ amũhotanĩire kwĩ nduba, Bwana asifiwe sana, na nĩ agiragĩrĩria mahiũ maithe matikehio nĩ nyamũ, nĩguo maandĩko moigaga, Ngai nĩgetha areke mũndũ ũgwĩtwo Daudi amenyeke, amũrehire maitho-inĩ ma mũndũ. Ũgacĩru na mwĩto waku wagacĩra ũringithanagio na andũ. Nĩkĩ aringithanĩrio na mũndũ ũgwĩtwo Goliath akĩrĩkia wĩra wa nyamũ, na akiuga nĩ ekũrũĩrĩra Ngai wake. Areheirwo nyamũ yetagwo Goliath yanyũrũririe Ngai. Rĩu hau nĩho ũgima wambagĩrĩria. Nĩ kũrĩ nyamũ ndĩani wanahotanĩrwo thĩinĩ wacio cia bamĩrĩ. Nĩ kũrĩ nyamũ ndĩani wanahotanĩrwo thĩinĩ wacio thĩinĩ wa itũũra. Na nĩgetha kũmenyeke wĩna maguta ma Ngai, nĩgetha kũmenyeke wĩna mwĩto wa Ngai, ũrehagĩrwo Goliath. Rĩu andũ makamenya, he, ũcio ndangĩtoria rĩu. Goliath agakua na nyama ciake ikarĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai arũagĩrĩra andũ ake na maguta make, na Ngai akarũĩrĩra mũndũ wake amũtũmĩire araika arĩa marĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ndĩrona gũcokanĩria kwa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni na mũraika wa Ngai, ũkũnjĩta njamba nĩkĩ? Kota oĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase nĩ ithuĩ andũ arĩa athĩni mũno. Githĩ ndĩrona mũndũ nĩ Mũisiraeli kũna, Manase arĩ ũ? Tarora Gideoni umenye nĩ wa rũciaro rũrĩkũ na oimĩte ha? Na Manase arathimĩtwo nũ? Efiraimu arathimĩtwo nũ? Githĩ rũrũ ti rũciaro rwa Jusufu rwarathimĩtwo rũhĩngĩcanĩtio moko? Githĩ tiho Gideoni oima? Mwathani arogocwo mũno. Na Jusufu akĩhingũria ritho akĩona hi babanga nake. Nĩ wega rĩngĩ kũhingũragia maitho andũ a Ngai. Deliverance ingĩ igĩkwo, wahota gũikĩrio ndaimono. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra baba, we nĩ ũhĩngĩcithanĩrie moko, ũyũ nĩ Efiraimu, ũyũ nĩ Manase, agĩtua kũmeka ũguo. We, na nĩ me mahoya-inĩ, me kĩrathimo-inĩ. Ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, tigana nani, nĩ ũkarathima. Haiya, na andũ moima mahoya-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ona nĩ njũĩ wanahingũria maitho kũndũ kũmwe. Onawe nĩ njũĩ wanarũthĩrĩria nĩgetha wone ũrĩa gũgĩthiaga na mbere. Na deliverance ĩgĩthiĩ na mbere ndũbatiĩ kũhinga maitho. Mahota gũka gũcuria nyoka ngingo-inĩ yaku. Guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre, na magũrũ make matariĩ ta itugĩ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene. Nĩ tũthomete ũhoro wa iria rĩrĩ inene o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Ũhoro wa iria rĩrĩ inene. Nakuo iria rĩrĩ inene nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo.
akĩgĩtũka na mũgambo mũnene ta mũrũthi ũkĩruma, nake agĩtũka ngwa iria mũgwanja ikĩaria na mĩgambo yacio. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo handũ he ngwa gũkiura, na ndiĩ kana kwanyu nĩ mwakorereirie atĩrĩrĩ atĩ ngwa ĩkĩgamba gũkiura rĩ ũkĩrwo we ndũgekĩre burana ndune tondũ nĩ ũkũhurio nĩ rũheni na ngwa. Ndiĩ kana nĩ mwakorereirie ũguo. Arabu rĩ ndũkeũe mũtĩ-inĩ nĩ hakoragwo na kĩgurumũki, na kĩu nĩkĩo gĩethagwo nĩ ngwa, na ya gũkora hau no gũgũtinania merĩ. Na andũ managerwo ngero nĩ heni, andũ managerwo ngero nĩ marurume, andũ ona kwĩraga magateng'era. Ndiĩ kana we nĩ ũkorereire hĩndĩ ĩyo ũgathiĩ ũkaruta nginya tũkuo tũrĩa wĩna tuo tũtune ndũkae kũhurio nĩ ngwa. Nĩ Ngai twetigĩrĩte kana nĩ mĩrurume? Nĩ ngũria Reverend Rachel haha nĩkĩ andũ metigĩraga. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũkorete hĩndĩ ĩyo, ndiĩ kana nĩ wanahĩtũkĩra ũndũ-inĩ ũcio, kana wanaigua hihi maũndũ ta macio ũkerwo atĩ ona kengere rĩ, no gakengere nĩ karĩkũ? Nĩ karĩa gatune na thĩ gaikaraga marigũ-inĩ, na tũkengere tũu rĩ nĩ wona ciũra iria ciarekereirio kũrĩ Firaũni nĩ kengere icio ciarekereirio. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkerwo na ndũkeũe irigũ-inĩ tondũ kũu nĩkuo kengere cikaraga na nĩ ndune na thĩ. Rũheni ruoka rĩ rũcinaga irigũ rĩu rĩothe, na wakorwo wĩ hau. Nĩ twakoragwo na maũndũ macio. Niĩ nĩ ngorete hakwa, na nĩ wakoraga rĩngĩ ona mĩtĩ yakohoka nĩ ũndũ wa mbura na rũhuho, gũgatuĩka nĩ igurumũki, gũgatuĩka nĩ kengere, nĩ maũndũ ta macio ũguo. Nĩ twakorereire maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maũndũ matũguoyohagia mũno. Ona kũrĩ o maũndũ mangĩ weragwo, ta rĩu nĩ weragwo kĩndũ ta mbĩrĩra gĩtiorotagwo. Mbĩrĩra atĩ ndĩorotagwo, atĩ watua kuorota mbĩrĩra kuonia mũndũ ĩrĩa nĩ mbĩrĩra ya Nko Kamose ũmĩorote na ngundi, na kũndũ kũngĩ twathiĩ tũinamĩrĩire mbĩrĩra ndĩgatuone. Ũmũthĩ ũyũ igeragwo igũrũ na igakwo nyũmba na andũ magakoma. Kwĩ tũmaũndũ tũu ũguo twakoragwo kuo. Ona weragwo waranga mbĩrĩra nĩ ũkũgĩa ciũtũ, nĩ ũkũgĩa mangũ. Nĩ kwarĩ tũmaũndũ ta tũu ũguo. Niĩ nĩ ndatũkorereire ndĩ wa tene, na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wakoraga nĩ kweragwo atĩ mũkũngambura ũngĩwona ũhana ndamathia, na ũngĩthiĩ rũĩ-inĩ rũrĩa ũturumĩte atĩ nĩ ũgũkũmeria. Tũmaũndũ tũu ndiĩ kana kwanyu nĩ mwatũkorereire kana mũrĩ a 844. No ithuĩ tũrĩ akũrũ twĩna Mũguti na John Kahĩgĩ tũrĩ a Kale Francis. Ithuĩ tũrĩ a Kale Francis, tũtirĩ akĩrĩa a 844. Rĩu andũ nĩ makona maguoya maciguoya ũcio, na nĩkĩo gĩgũtũma maũndũ maingĩ nĩ matũmaga mũno andũ metigĩre gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio ona kanitha-inĩ, tene ibuku rĩa kũguoyohia. Na ndini nĩ yohirie andũ mũno na ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio. Kwanja andũ atĩ mathomagĩrwo atĩ harĩa ha marakara ma Ngai ma mbakũri icio mũgwanja, andũ makainamĩrĩra ũkona mbakũri ĩyo, andũ nĩ managuoyohio. Na andũ nĩ managererio ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kwaga kũmenya. Na mamandĩko makoiga rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio, no rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Na rĩu andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ Ngai, andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ kiugo, andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na andũ nĩ mathiĩte makĩmenyaga.
na andu magatuika a gukurwo. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona macakaya moimaga itura riri mugathie mirimo iri. Macakaya ma tene mathiagwo na tubuti nginya ni athuri akuru. Te ona tani hau anga ni ngorereire muno tondu ni kuririkana twina muthuri murata wakwa wetagwo ithe wa John, ni twathia kundu kuraihu muno kuhunjia na twathia maguru, na ni wakoraga ni rathi kilomita ta 10 kilomita 20 ugakinya rucini gugikia uraire macakaya kundu kuraihu muno, kundu kuraihu muno. Ngai witu ni athiete agituhigagia na agatuma tumenye kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na agatuma tutaukwo ni mugamba wa Ngai. Wathoma tariu haha kuguririo 10 kanitha ukero we tatiga gututhomera ibuku riu tutikarare tukirota. Na niki andu a kanitha wa Thabatũ moragirwo tondu ni mahotaga kuingira thiini wa kuguririo muno. Bwana asifiwe sana. Ni mahotaga kuingira ora tigane ni kuri ucio ho cia muthemba ni mahotaga kuthoma kwanja mathomaga na bana ukonio muruthi wina hia mugwanja ugetigira ugathie ningi uinamirire. Bwana asifiwe sana. Ni ndonithie Reverend Lecho handu ha mutungatiri waturaga tumakagia haria matuguta ithu tondu ithu gitu kanitha twakiamurwo kuria tukirereirwo ni twekiragwo kora ya black na white kuringana na ngathe yaku. Riu akoraga muhunjia ucio akihunjia akanirira ni akuona ukiuma kanitha ona we ukona atotari muhonoku na wahunjia ya mahana magogo ni makahea. Riu ukaruta kara ihenya tondu ni mohana kigogo tondu ni shati ya black na kara ya white. Tukaguoyo hiyo kuri kundu twanaguoyo hiyo no Ngai witu anatururira. Ngai kundu kuingi ni atutumiire araika mari hinya na agatutumira araika mari uhoti no tutitagukwo. Tuonaga kaingi ni umenyo witu ni ugi witu kwi hindi dini cia rwaga muno na makanitha ma kiroho. Bwana asifiwe sana. Atwiraga mathia magikugaga tateri ukamaka na tondu nduhigirire kiugo-ini ri na warora kwana ni muhana ithiru na kigogo ni kia black na white haha na ni ahunjia misara na we ni arahothithia gwake no ana hau matuguta we tuonetio rukungu ugoka gutaukwo na kumenya ugakoragwo na niugereiro ruo-ini. Ni hinya wa Ngai utumite tukorwo twi haha turi omothe. Bwana asifiwe sana. Ndukumenya na kwi hindi ahunjia kiroho gutikigo kia Ngai marutanaga o mahitia makanitha-ini. Riu umuthi tukirutwo ni turamenya na ni turataukwo tukaguoyo hiyo. Ngai aratuiguirira tha. Tani ndikana kwi macakaya mamwe magire itura ria Kiairia na muthuri ucio ari wa kanitha wa AIPC gwituika ni ngugithi gukihunjia ahunjia kanitha umwe magiuka a restoration na tio mena kanitha tukiinuka ri majikarithirie thi thaa 9 cia utuku kimundu kieri kiuru kia hau haitu giki guthai kofi gikijira ni ukuhonoka na ni nyuma pastor kuria nguhunjia gitari mono na kio ni giakuire ni kieheririo ni Ngai na itoni utuku ri we ndathire ria kamuti na kwa munyaka wa Ngai akindeithia gugikia ona nguthite ruhi ni uhoro wikaine ngimukora kwao muthenya uyu ngirucini na mahiga ni bara yakwa ndiathiraga ngimujira mahiga meri mwena uyu na mwena uyu
baba akiuria nike baba ni andore maragia na arua ngimura arahurire ruheiro tuko areciragia gutigo kienda mukora riu kiroko bare iro tuko ni ware gujia kimwene no ndiguthira tondu tu ndirikani tukorete Ngai no mwihokeku kwende kigo kigekerwo agirwo nginya na mahiga tau ku ni ndathire gukirwirira na mahiga matatu na ngitigira ndamugutha wega ihiga riega ruhiro ria ranguthire irotuku tondu mari rikiyo ici mundu ni ikuhura no mutungatiri ucio ari ho na ni akoragwo na uiro ucio ona makaga ndigathi gwake ngima we tondu na hutia ri ria gioka gwaku gwika ati tufara tu twakoragwo guku tufara tuingi Bwana asifiwe sana. Ngai anatutumira araika mari uhoti. Ngai anatutumira araika mari hinya na araika ehokeku. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke twicirie uhoro wa kabuku gaka. Tondu ibuku ni kwandikwo riandikagwo ri na ni rikoragwo na ndeto thiini ri tariri rina kiria ki haha thiini ona tigariri ibuku riri rihumbiritwo guo rina kiria riri na kio thiini. Bwana asifiwe sana. Ni ndia sogothaga no igwa hurire tukima macakaya riu ni gucogothana ni guthi kurikiriria bara ta Jehova no kimenye kanitha uria ndakirereirwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Tareke twambe tuingire thiini wa kamuraini gakana ukiambiriria ya mwiri wambaga kurwaya ukiambiriria ya roho wambaga kurwaya ya mwiri ugathi ukigiaga na experience githiro no Daudi ambiriria ya kurwa na miruthi agithia kirwa na nduba agithio ugu akirigiriria na Goliathu akigimara riu akiambia kugiana na thamaki na hindi iyo ngwa icio mugwanja ciaria ngiuga nyandike ngigwa mugambo woima iguru woiga mohoro macio mario ni ngwa icio mugwanja mathingiririe utige kumandika. Bwana asifiwe sana. Nake muraika ucio ndonire arungie akinyite iria na agakinya thi akioya guoko kwa urio akiroria iguru akihita na uria uturaga muoyo tene ona tene uria wombire iguru ona indo iria ikuo na akiumba thi ona indo iria ikuo ona iria riri inene na rio na indo iria ikuo akiuga ati gutigacoka gutigara hingo indi matuko-ini maria ma mugambo wa muraika uria wa mugwanja riria aritua kugambia coro nirio maundu ma Ngai maria mahitho makahingio kuringana na uhoro uria mwega omiriirie ndungata ciake aria anabii. Ndii kana haha ni ukunyita tutacokete na haha thiini wa kuguriria nyanya. Bwana asifiwe sana. Muraika wa mbere wa gatatu wa kana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Wa gatano Ngai witu ni mwihokeku no tuthiite wega turenda twethe muraika wa riri thiini wa kuguririo kenda tetha muraika uyu wa kanana uigu uria kuguririe roiga haha nigetha unyite wega. Tariu ngitwiria ri ni kuri andu aingi makoragwo na ruo muno mari ahe iheo cio tungata mari ahe iheo cio thinjiri no ni maninirwo ni Apolioni aya makininwo ni Abadoni aya
na iheo ici ininagirwo kaingĩ kĩhumo-inĩ gĩaku kana kanitha-inĩ kũrĩa waingĩrire wĩ mwana. Na tũgĩthoma ũhoro wa Perigamo tũkĩona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe iheo ici nĩ ininagĩrwo ndini-inĩ. No ũngĩarahũka wambĩrĩrie gũtungata Ngai na na roho, ona wambĩrĩrie gũthiũma nĩ kũingatwo waingatagwo kanitha, ũkerwo gũkũ tũtihonokaga, ithuĩ tũikaraga ũguo tũrĩ Apollioni, tũikaraga ũguo tũrĩ Abadoni, na tũtiendaga ũrimũ ithuĩ, ũkaingatwo. Bwana asifiwe sana. Ona thukuru nĩ njũĩ wanagerera ruo-inĩ, ũkagererio ruo-inĩ, ona korwo nĩ ũratongoria kĩndũ ta CU, ũgakoragwo nĩ ũragererio ruo-inĩ. We ũrũgamĩte ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ makuĩrĩire ruo-inĩ rũrũ. O ta ũrĩa mũnabii mũthuri mwĩthĩ akuĩrĩire ruo-inĩ rwa tungata. Rĩngĩ hihi nĩ kwaga kũigua kana gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. We ũrũgamĩte, menya nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai wakũrũĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩrĩ kũraihu mũno thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũkagerera ruo-inĩ, ũkagerera thĩna-inĩ, ũini waku ũkohwo. Ona ũngĩathire ũhoithie handũ, ũkaigua ihoya rĩaku rĩna Ngai, ũkambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ moragirwo nĩ Apollioni, mbũtũ ĩrĩa yũragaga iheo cia Ngai nĩyo ĩtagwo Apollioni, na Kĩhibirania na ĩngĩ ĩkeĩta Abadoni. Bwana asifiwe sana. Na mbũtũ ĩno nĩyo Ngai atũrũĩrĩire thĩinĩ wayo, atũtũmĩire mũraika ũrĩ hinya na mũraika ũrĩ ũhoti. Tareke ngwĩre, thiri ũtaroĩ. Ũngĩkorwo wĩ territory-inĩ ciohoi wa mĩhianano, na wĩ mũndũ wa Ngai, ona ũkorwo ũrutaga wĩra na andũ matendete Ngai, mbũtũ ĩrĩa mũraika ũrĩa ũtũmagĩrwo nĩ mũraika wĩ hinya. Ũguo ndũkanetigĩre. Ũtũmagĩrwo mũraika ũrĩ ũhoti na mũraika ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ kũramenyeka ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ĩno ya aninani, ũrigicĩirio nĩ mbũtũ ĩno ya Abadoni na Kĩhibirania. Na ngwĩciria nĩ waririkana ndakũhutĩirie ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtũmagĩrwo mũraika wĩ hinya ũrĩa ũkũhota gũkũhe sober mind. Na nĩkĩo Paũlũ erire andũ akĩmera rĩrĩa mũgũthiĩ cira-inĩ, etagĩrĩra ũrĩa roho wa Ngai ekuga ũkaria guo, mũraika ũcio akoragwo arĩ hau. Nĩ arekagĩrĩria ũtorania, nĩ arekagĩrĩria ũhotani nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tarĩu nĩ hegũkinya handũ hagĩe na ubaguzi thĩinĩ wa thĩ, na ũthikĩrĩrie wega mũno na ũnyite. Tondũ thĩ nĩ gũkorwo na njatũ ithatũ. Nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ gũkorwo na kĩgongona kĩritũ mũno kĩa gayism na lesbianism. Na nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa gay. Nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ mwena wa lesbian. Nĩ ũrĩagaga gũtungatwo wakorwo ndũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Rĩu araika nĩ hĩndĩ mekũrekererio thĩ, nĩgetha moke magitĩre ũtugi wa Ngai na moke magitĩre hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Abadoni, nĩ tondũ wa gũtoria mbũtũ ĩno ya Apollioni. Waigua mũgambo wa Ngai na wenda kiugo kĩa Ngai, mũraika wa Ngai ndegũkwehera ikuhĩ. Nĩ ũrĩthiaga kũhĩtũkĩrio document, wakorwo ndũrĩ gay ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ lesbian ĩgatarũrangwo, wakorwo ndũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũkaga kũhĩtũkĩrio, tondũ nĩho tũkinyĩte ariũ na ithe witũ. Kĩrĩa gĩgũgũteithia na kĩrĩa gĩkũndeithia nĩ uge wa Ngai, tũũmenyerere
na tũrũmie na tũwende mũno nigetha Ngai atwathĩre mũraika ũrĩa ũrĩ hinya tũrĩ nĩ ihinda rĩa gwathĩrwo mũraika ũrĩa ũrĩ hinya agathana ũrĩhĩtũkagĩra rungu rwa hiũ njũgĩ mũno na harĩrĩrie mũno no kwĩ Ngai ũkũrũĩrĩra andũ arĩa manyitĩte kiugo gĩkĩ na gĩgateithia ngoro na meciria ona mĩrĩ-inĩ ĩno itũ tũgatongorio nĩ ũtugi wa Ngai nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra thĩ yothe na thĩ yothe igue na ĩmenye tĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya wĩ mũndũrũme ũkĩhĩtũkĩrio document no nginya ũhingĩre mũndũrũme ũcio ritho tondũ arenda gũgũtua mũkaguo kana we ũrenda kũmũtua mũrũme guo wĩ mũtumia ũgĩthiĩ ndundu-inĩ ya atumia Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ ũrĩa agakũhĩtũkĩrio maũndũ ona nĩ ũrĩa ingatwo itatĩ-inĩ cia atumia nĩ ũrĩa ingatwo ciama-inĩ cia atumia tondũ othe nĩ matuĩkire lesbian na ndũmenyaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga na ndwĩthiĩ kũraihu mekwambĩrĩria kũruta wĩra na ukabira wa waganu noguo nĩguo thĩ gũikara rĩu naho haha nĩho araika Ngai marekagĩrĩrio araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti tondũ mĩkuru ĩngĩ nĩyo megũtũkĩria kũndũ kũingĩ nĩyo megũkorwo magĩtũrũgia ũhoro ũyũ ndũngĩrwo kũndũ kũingĩ no nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ahotithia ndĩmwĩre ona kũndũ kũngĩ ũrĩthia gũkerwo wĩna rejection no tiwe ũrarejectwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩramenwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩranyararwo ariũ na arĩ ithe witũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩrahũthio ũguo Ngai nĩ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha na Ngai etĩkĩre gũtũhotanĩra na ithuĩ twĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha tũtũmĩrwo mũraika ũyũ ũrĩ hinya tondũ egũtũtwara kũndũ kũhinge ahingũre mĩrango tarĩu tarora mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Silas ũririkane Silas akĩamũrwo nĩ mbara yarĩho gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Baranaba gũkĩgĩa na njatũkano yarĩ nene mũno tondũ Baranaba marĩ ahunjia arĩa mendete kũrĩa ta mahinda maya ahunjia arĩa mendete kũhumbwo wega ahunjia arĩa mendete gũtĩĩrwo Baranaba nĩguo atariĩ tondũ endaga gũtwarana na mũndũ wetagwo Johana Mariko na maandĩko moigaga arĩ mũndũ mũtongu mũno na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga hĩndĩ ĩyo njatũkano ĩyo yagĩa mũraika ũrĩa ũrĩ hinya nĩwe watongoririe mũndũ ũgwĩtwo Paulo na agĩkĩra moko ma Paulo hinya agucirio mũndũ hau mwena-inĩ wetagwo Silas akĩmũmba moko atongoretio nĩ mũraika ũrĩ hinya na rũgendo rũgĩthiĩka nĩ kũrĩ andũ tũtwaranaga nao makoragwo na noguo ngũkwĩrĩte mbere ũngĩciria ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Baranaba na ũhoro wa rũgendo rwa Paulo na Silas na wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mariko nĩ ũkuona mũrutĩre wa Ngai wa wĩra ũguo nĩ wĩmenye nĩgetha ũtongoragio nĩ araika aya marĩ hinya tondũ gwĩ kũndũ tũtekũhĩtũka no tũteithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya tũgũtũmĩrwo mũraika ũcio githĩ ndaingĩrire korokoro na mĩrango ya igera ĩkĩhingũka no aririkana kairĩtu getagwo Roda rĩrĩa Petro mahingĩirwo thĩinĩ wa tũmũ ithano mathiĩ kũhoya kanitha ũgĩtũngana nĩgetha mahoere a Petro marutirwo kũu ũtukũ nĩ mũraika ũrĩa ũrĩ hinya athiĩ kũgũthagũtha ngĩti Roda akĩigua nĩ mũgambo wa Petro akĩguthũka kũrĩ prayer partners ũguo nĩ mahoya marabatarania agĩthiĩ akĩmera ũcio ndaigua nĩ mũgambo wa Petro nĩwe ũragũthagũtha ngĩti
arutwo makimwira ni ugurukaga we Roda ni ukoragwo na daimono. Bwana sifiwe sana. Ni kwaga gwitikia muraika uri uri hinya ni acokia mahoya naruo. Makimwira atiriri, ona korwo ti Petero ri no akorwo ni muraika wake. Muraika uri uri hinya na muraika uri uri hoti. Ucio niwe turabatara wira-ini uyu. Tondu ihinda ria kuguoyohio kwa andu a Ngai ni ikinyu. Ihinda ria kugirio kuingira mawabici maria muraingira ni ikinyu. Ihinda ria kuingatwo ciama-ini ni ikinyu. Tondu ciama irithiagwo ni ahoi Ngai na ahoi mihianano. Ahoi mihianano makaria gitati we ugatigwo. Ukerwo ni ukaria hindi iyo ingi. Ngai witu ni atuteithie muno na tuhotanire maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ariu na ithe witu, rekei tuthome uhoro uyu na tuunyite na twire Ngai atuteithie tondu turabatara araika aya mari hinya. Ndungitoria wi wiki utatongoretio ni muraika uyu uri hinya, na tondu Ngai ni egutwathira araika na kirikaniro gikuru niguo kiroiga. Ngai arogwathira muraika uyu uri hinya ukuhota kurua bara ciothe. Bwana asifiwe sana. Na nitukuigua uhoro wa mwena worio wa muraika, nitukumenya uhoro wa mwena wa motho wa muraika, nitukumenya uhoro wa kugurukwo motho na kuorio tondu rabatara guthiururukirio niwe ukurekereria araika aya. We guoko gwaku kuorio no kwage hinya, no guoko kwa muraika urio gutongoretie kuorio gukorwo na hinya. Ndukamake. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira ari na reire witu. Wihokeku wa Ngai witu reke ibonekane thiini witu. Tuigue mugambo wa Ngai na turumie na tumenyerere. Indo irio hetwo ni Ngai ni cia kugocithia Ngai nacio. Bwana asifiwe sana. Ni cia guteithia Ngai uyu. Ngai witu ni mwihokeku. Jikiria ngirigana ria 50 ni ndi inukire. Thie ngari gakima. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah.